Kũ? Niĩ ndĩ mwena wa Thĩka. Atĩ kwarĩte kwara kũu? Ĩyo. Ah, kwĩ riũa kana kwĩ mbura? Ah, kwĩ mbura kurĩte mũno. Ĩni. Nĩ atĩa wĩkaga? Nyendagia nyanya. Oh. Thoko ya Madaraka. Ĩno ya Madaraka ĩgĩragwo kũ? Ĩ? Atĩ wendagia nyanya? Nyanya, ĩ, nyendagia nyanya. Madaraka nĩ Nyendagia na nyanya kana nĩ ibango. kũrĩa wendagĩria? We, Hello? Njambi. Oh, Hello? Madaraka nĩ thoko? Yo. Madaraka nĩ thoko? Ĩ. Ah, nĩ wega. Mũcai nĩwe ũkaga Thĩka mũno. Rĩu rĩ, Ĩ. Nĩ ũkũgeretie kaũndũ kwa Njaza? Nĩ ngũgeretie kĩroko Ah. gĩa tene. Aha. Ĩ. Rĩu nĩ wagĩa umithio wa 300,000, nĩwe mũhotani witũ wake. Kai. He mwathani Kai, nĩ wega Ngai nĩ kũndirikana ma. Thank you. Ndikwendia na ibango rĩngĩ. Aririkana. Ĩ, ni ma na andũ mathiĩ na mbere mana gũthaka Njaza ma. Thank you. Na cikĩrũme moko. Haya, okay, thank you mũno. Rathimwo kĩhumo. Karibu sana Jabi. Ah, okay, right. Okay. Nĩ wega mũno makĩria tũtirihe ndereti na ĩmwe kwa ĩmwe tũcoke kwĩ mũhecimiwa kũrĩa Mathioya, mũhecimiwa Mũgo, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka atĩ kĩrĩma nĩkĩo kĩrarĩ na ndeto nditũ mũno guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ngeithi kana ũhoro wĩgiĩ mĩario gatagatĩ ga president na mũtongoria wa opposition, na tũrakĩrwo hena mũndũ wetwo Kunze nĩwe atĩ ũka nĩ arakorirwo akĩthiũrũka harĩ andũ aigana ũna we, na kũratuĩka ona Uhuru wa Kenyatta nĩ mware kũngĩtuĩka mararĩ gatagatĩ ka kũ broker deal ĩno ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria Maina Kĩhumo, ũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ marendaga gũthiĩ na mbere na biacara nĩ kĩrĩma. Ta rĩu ũngĩrora biacara iria nyingĩ cirathũkirio gũkũ Nairobi nĩ cia andũ a kĩrĩma, na ngwĩciria mheshimiwa Gakuya haha no That's very true. no a confirm. Very true. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano, nĩ kũrĩ nduka cirabunjagwo na nyamũ ĩno ya gũcinĩrĩra kuburi harĩa thĩ, mĩrango ĩno yambatagio ĩkabunjwo na ĩkaigĩrĩrwo ihiga ĩkoywo igũrũ, indo cikaborwo. No arora habari ũgakora mũndũ ũcio aretwo Kimani Mwangi akauga nĩ ate stock ya mirioni 14, mirioni 15. Koguo ũgĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũrendaga bũrũri ũyũ ũcoke harĩa wagĩrĩire, nĩ andũ a kĩrĩma. Rĩu atongoria nĩo maraumagia ngoro. Rĩu atongoria rĩ, ta rĩu atongoria ũngĩrora mũndũ maybe ta majority leader rĩ, Kimani wa Ichung'wa nĩwe mũtongoria witũ kũrĩa bunge, we ararutaga wĩra wake. Tondũ wĩra wake nĩ kũdefend thirikari na kũdefend Kenya Kwanza. Warora arĩa angĩ wa Ndai kũrĩa nao mararuta wĩra wao, wĩra wao nĩ kũdefend minority leadership. Na nĩkĩo ũronire president arauga tondũ kũrĩa tondũ o mũndũ kũrĩa na Ichung'wa nĩ arutaga wĩra mwega mũno kũrĩa bunge. Koguo rĩu nĩkĩo ũronire president araugire ndeto icio nĩ cicokio kũrĩa bunge, mũthondeke kĩndũ gĩtagwo bipartisan. Bipartisan iramaanisha tũke tuungane ta bunge, Ũke hamwe, tũrore the best interest ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ta rĩu ũguo Buda kugaga ũhoro wa those commissioners kana that selection panel, kwĩna kanitha nĩ andũ erĩ, mostly mũithĩramu na mũkristo. Ĩyo rĩu nĩ njũĩ ĩyo ndĩngĩcenjeka. Kwĩna kĩrĩa Parliamentary Service Commission, kwĩna Azimio na Kenya Kwanza, acio tayari nĩ ana. Koguo what we are discussing haha nĩ andũ igana? Kwĩna LSK. Nĩ andũ ũngĩmeheria. Ĩ, nĩ andũ atatũ. Rĩu baba no nginya twĩre kana nĩ Public Service Commission arenda yeherio ĩ kana nĩ LSK, tondũ ĩmwe nayo ĩkĩrĩ na kĩ na interparty whatever interparty political kana political players kana political Na groups. tukiuge ona parliamentary service commission no tukiuge no ĩgĩtuĩke ĩtarĩ ho tondũ twĩna minority na majority. Ĩni. Na PSC no icio cierĩ nocio nguona ingĩhutĩka. Koguo rĩu koguo ici ingĩ cierĩ nocio cingĩka Hatirĩ atĩa? kĩũndũ angĩũka kweheria. Koguo na discussion ĩno yothe ĩkĩdiscuss Maina Kĩhumo, nĩ niĩ ndĩrora tũraria ũhoro wa itĩ cigana? Itĩ igĩrĩ. Ũhoro wa itĩ igĩrĩ. Na niĩ ngĩrora kĩrĩma ũgĩkorwo kũrĩ andũ mararĩ na kĩrĩa atĩ ciĩtagwo hardline positions, tũradefendaga thirikari tondũ the fact of the matter is hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩekirwo last year 2022, tiga nĩ kura cia kĩrĩma, na ndĩraria ũhoro wa kĩrĩma ngĩaragia nginya mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Nairobi na ũrĩa wĩ Lamu na ũrĩa wĩ Eldoret, tiga nĩ kura icio thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ndĩngĩathondekirwo Buda. Gũtingĩrĩ thirikari ta ĩyo. Gũtingĩrĩ thirikari ta ĩyo, na nĩkĩo ũrona kĩrĩma ĩno nĩ thirikari itũ, Maina Kĩhumo, so we must defend the government. Na weka mathabu biũ, 47% ya kura iria ciaikirio. Kana iria ciaikĩirio we Dr. William Samoei Ruto ciumĩte kuma kũrĩ Mũgĩkũyũ. Kũbia nĩ atĩ rĩngĩ maybe kũngĩgĩa na ka working relationship kũmatamata gatagatĩ ka Raila na William Ruto, kwaga gũkorwo rĩu nake twahota kuona ta tũracokio na thutha kidogo. Maina Kĩhumo, reke ngwĩre, nĩ kũra nĩ Raila Odinga nĩ ararĩtie ũhoro wa gũtuĩka gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo hybrid government, na ngwĩciria nĩ ũrathoma nginya ngathĩti-inĩ. Hybrid government areraga agaĩrwo ma CS, eh? No president arauga ndangĩtĩkĩra kũgaya thirikari tondũ nĩ kũrĩ harĩ na purpose ya gĩthurano mweri 9 wa August 2022. Na kĩrĩa president aroria, nĩ arabatara a very strong kĩrĩa ĩtagwo a very strong opposition, eh? Opposition ĩrĩa ĩrĩtũkocoaga na njuge No ti ya gũthiĩ bara. Ĩĩ, no ti ya gũthiĩ bara, ya gũtokocoa through the right channels. Na njuge, Maina Kĩhumo, hĩndĩ ĩrĩa wathikĩrĩirie Raila Odinga akĩaria Sandi, aragia ũhoro wa selection panel, ndaririe ũhoro wa kĩrĩa cost of living, ndaririe ũhoro wa mũtu, bei ya mũtu ikũrũke, nĩ ariganĩirwo. Ndaririe ũhoro wa bei ya betũrũ ikũrũke. Akiugire ũhoro wĩgiĩ subsidy. Nĩ mwĩciria Aca, ndaririe ũhoro wa ndithũrũ, ndaririe ũhoro wa thitima, ndaririe ũhoro wa maĩ, eh? Na icio nĩcio araugaga kĩ, nĩcio aranagĩrĩra gũkũ. Ũngĩrora maũndũ marĩa aririe mũno hau, aragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo selection panel. Na niĩ na mbunde, tondũ tũrĩ andũ a siasa, ũngĩaria ũhoro wa selection panel, ndũraria ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa kĩrathirire. We tayari Ũraria kĩrĩa gĩgoka. We tayari atagetete 2027. Na William Ruto thaa ici araria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo economic transformation, tondũ ũrĩa tũgwĩka mĩaka ĩno mĩtigaru, tondũ thaa ici nĩ kĩndũ 4 years, ĩyo nĩyo ĩkadetermine kura iria tũkahota nacio 7 years. Mĩtĩ ĩno, maũndũ marĩa gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka na kwarĩrĩria. Nĩ ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ gũthondeka thirikari, mũgathe William Ruto nĩ njũĩ nĩ ageretie gũkorwo akĩrora nyamũ ciĩtagwo regional balance, ũrĩa ciendekithĩtio nĩ gatiba, tondũ ũngĩrora ũmũthĩ ta rĩu onakorwo nĩ ma CS macio maraheirwo order, makot order, nĩ ũkora atĩ kũrĩ na andũ maretwo Akidero, kũrĩ na andũ maretwo former senator wa Gĩthumo, kũrĩ ona mũndũ ũretwo Gumbo. Ũguo gũtirĩ kũndũ gũtigĩtwo na thutha. Na hihi angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩarĩrĩrio, ngwĩciria gũkorwo atĩ nĩ twakinyĩria ikĩro cia gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ ũndũ warorwo beyond that level. Itĩ iria already cingĩgayanwo nĩ ngayane already, na ndigwĩciria atĩ he ngayano njĩthĩ ĩngĩcokwo ya thirikari ĩrĩa ngayo ũmũthĩ ĩtuĩke ya kũgaywo rĩngĩ. Hihi no ũkorwo kũrĩ ũndũ hihi ũngĩ compromise mũthuri ũcio wĩtagwo Raila akĩhorahorere ngoro. Ndikwenda kũmenya nĩ ũrĩkũ niĩ na ndikwenda kwarĩrĩria. Ah, no ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ wega gũkorwo tũkĩgera mĩthingi-inĩ ya gatiba, na nĩ wega kũmenya atĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũthiĩ gĩthurano kĩu tũthiaga o thutha wa mĩaka 5. Angĩkorwo hena bata wa gũthiĩ gĩthurano kĩu rĩ, ndikuona mĩnyonyo ĩngĩ ya gũtũma tũtuĩke gũtuĩka tũgũthondeka njũng'wa haha nĩgetha twarĩrĩrie atĩ we ngũkũringa ngundi ya nda gĩthemba gĩkĩ nĩgetha ũhorere. Aca, na ndigwĩciria tũrarĩria ũhoro wa pano ĩno nĩgetha pano ĩno ĩgatuĩka ningĩ no wĩra wa ũrimũ yaruta, ningĩ result ciauma cia 2027 ndũngĩtĩkania nacio. Ũũ njuge atĩ kĩrĩa hihi kĩna bata mũno thaa ici, nĩgetha mũthuri ũcio akĩiganĩre, pano ĩno nĩ ĩkĩrorwo, oige atĩ niĩ ndĩrona gĩkĩ nĩkĩo representation ĩno nĩyo itaranyotoka, nĩyo akiuga ĩno, consider kweheria mo replace, na hihi ake propose, arenda proposal ĩtuĩke ithenya icio cihũrio nakĩ. I think that's the only way. Maũndũ maya mangĩ rĩ, ndirĩ na thĩna namo. William Ruto no akiuge no egũcoka AU acarĩrie mũthuri ũcio wĩra ta ũrĩa ũrakorirwo waikirio taurũ, na niĩ ndingĩkorwo na thĩna na ũcio. Niĩ harĩa ingĩkorwo na thĩna naho no kũrehe Raila thĩinĩ wa nyũmba amomore UDA ũrĩa aramomorire Jubilee. Niĩ hau niĩ ingĩkorwo harĩ kĩrĩma. Ũramomorire kana nĩ ũramomorire? Tũramomora nao. Mĩario ĩno ĩkĩambĩrĩria o toguo Uhuru ambĩrĩirie o kahora. Nĩ wega tũiguithanie ũndũ ũmwe. He mũndũ waremirwo nĩ gũthaka kandi yake, tondũ master arĩ Uhuru, master ndarĩ Odinga. Koguo Uhuru nĩ onekaga deliberately nĩ aharĩirie kũnina Ruto, tondũ korwo ndaharĩirie kũnina Ruto, nĩ angahotire kũ maintain Ruto na maintain Raila. No rĩu we nĩ arutire kandi ya kuonania ndarĩ na wĩra waru, na akĩambĩrĩria kũmũhũra mbara nene mũno nginya gĩcagi-inĩ kĩa mũingĩ. Rĩu gĩkĩona handũ mbara ĩyo harĩa yakinya, kwani mũthuri ũyũ arendaga one mũndũ handũ ha gwĩtira, na atuĩka rĩu nĩ ekũninwo, nĩ aranina handũ rĩu aninũkie mũndũ. Koguo ndũngĩ expect Gachagua So, uge ũndũ kuonana igania maũndũ marĩa marathiĩ in na that mbere case, gũkira. me what I can say, ngwĩciria onake Gachagua ndangĩrendire mwaki ũrathiĩ na mbere makĩria ma hau. Na ũndũ ũrĩa ngiuga nĩ atĩ nake tondũ nĩ mũtongoria na nĩ mũthamaki, angĩkorwo hihi kũrĩ ũndũ ũracirwo na ndanakinya kũmenya, ũndũ ũcio ndũkanatuĩke wa kwario haha kana ha tene na tene, ũthirĩre o ũguo no kunĩkwo, tondũ ndũngĩkorwo atĩ ũgacoka kũmwĩra atĩ nĩ twarania na mũndũ ũyũ ũndũ ũngĩ na ndũnamwĩra hĩndĩ ĩyo cira ũraciragwo. Kũngĩkorwo kwĩ maũndũ ma thiri mararirio macio, William Ruto akire namo. Ĩĩ, tondũ ndũngĩtwĩra atĩ rĩu ningũcoka kwĩra Gachagua atĩ na ndĩkanyamũ ndarĩre kagwaci ndarĩre Raila wakĩmwĩrĩire wĩ nau. Kaĩ gũtirĩ thirikari ya Ruto ĩ wiki? Thirikari ĩrĩa itũ ĩthondeketwo nĩ mũnyitanĩri na nĩkĩo tũrauga naruo mũthuri mũrata wakwa arĩkia kuga atĩ 47% nĩ ithuĩ twakorirwo tũkĩhũranĩra thirikari ĩyo ĩho. Koguo ndũngĩtwĩra atĩ nĩ wanegotiate na mũndũ na hau ũhoro wa thiri ĩyo, thiri nĩ yaku. Ĩkũgĩtuĩka mũira nĩ Kindiki tondũ ararĩ kũroneka ta arainvolvagwo maũndũ. No wa mbere nĩ atĩ nawe Kindiki angĩkorwo wĩna thiri ciaku ona ndũngĩkinyĩria Gachagua, onawe ũkĩrĩ na kacoro. Rĩu ĩyo thiri yanyu nĩ yanyu mũrĩ erĩ na mũnene, hau tũtirĩ, hau tũtingĩrũgama. Ĩĩ, na ũhoro ũcio baina wa kwarĩria maũndũ ma kando, ĩkorwo nĩ kũrĩ ma kando rĩ, macio megũikara ũguo na macio tũtoĩ tũikare tũtoĩ. Yes. Aya, thank you mwesu. Tũtikwenda gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahinda. Reke rĩu nĩ tũinĩkĩrĩrie rĩngĩ, he kiugo gĩkĩenda gũkorwo ũgĩgĩikia mwĩroreri agĩkĩigue tũkĩinĩkĩrĩria. Ona makĩria mũndũ wa Mathioya. Thengio mũno Maina Kĩhumo. Ndauma haha ndĩrathiĩ Mathioya, tũcemanie kũrĩa Mathioya ndĩ nĩ ũndũ wa kũheana basari, na bado no ngũgera maobici ma kera thiĩ ngĩroraga barabara harĩa cikinyĩte, nĩguo twambie gũthondeka barabara, tondũ ta rĩu nĩ kwambĩrĩirie kura, nĩguo andũ mahotage gwĩka atĩa kumĩria iria mũno mũno, ngari ici iria itirakinya na kũrĩa kĩanda nĩ ũndũ wa barabara. Ona twarĩkia hau bado nĩ ngwĩciria nĩ tũkwaria na nĩ twarĩtie nao nginya ũhoro wa thitima na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩ kũrĩ mũtumia warĩ mũrata wakwa mũno ũratũtigire wa gĩkundi gĩtagwo Ireke Women Group, Juliana Wanjirũ, bamĩrĩ yake ĩgĩe na kũũmĩrĩria na nĩ tũkũnyitanĩra nao. Na nĩ ndageithia Waiganjo me kũrĩa kĩrĩa-inĩ maratwĩrorera marĩ mũkawa wĩtagwo harĩa kĩrĩa-inĩ, mũkawa wĩtagwo wakwa Wanjirũ, na manjĩra ngeithie Maina Kĩhumo. Ah, ndageithia. Na ngeithie Buda. Yeah. Thank you, nĩ wega mũno makĩria mweci. Nĩ ngwĩciria kũrĩ maũndũ merĩ ngwenda communicate na andũ akwa Embakasi North, tondũ tũtirĩ tũramahe basarĩ, na basarĩ ti mbeca tũtarĩ nacio. Tũrarĩ na thĩna wa mbia kĩndũ ta mweri ũmwe mũthiru, no rĩu mbeca twĩ nacio. No tũrakorirwo na thĩna wa andũ metagwo ndararuo kũ release maceki, tondũ nĩo mandĩkage maheagwo contract ya maceki nĩ Equity Bank, na Equity Bank ĩratũcerithĩria kũheo maceki ma kwandĩkĩra andũ makĩria ma wiki 3. Ũguo andũ akwa nĩ ngũmahoya thĩnjo no momĩrĩrie, no maceki nĩ twaheirwo nĩ Equity mũthenya wa iyo. Koguo nĩ ceki icio irathiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria kwandĩkwo, na ndĩna ma atĩ njume ĩno no nginya tũmahe basarĩ, tondũ process ĩyo ya maceki nĩyo ĩratũnyitĩte mũmero. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kwĩ mbeca ciĩtagwo cia Uwezo Fund. Uwezo Fund nĩ atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩheana tũgĩthiĩ itĩna rĩu rĩa kĩhinda kĩu kĩrathirire kĩa parliament, kĩa bunge ĩyo ĩrathirire, na ngĩamba ngiuga cirũgame ũguo, tondũ no ikundi 10 ciakoretwo ciapprovĩirwo kũheo, na ngĩona tũgĩkorwo ikundi ciarĩ makĩria ya ikundi 40 ciaheagwo na no ikundi 10, ngiuga ĩyo nĩ mbara tũgũthondeka constituency. Na thaa ici nĩ mahote ma-approvĩte ikundi 30. Koguo ndĩrenda kũmatindĩka ũngĩthũra ũcio ũngĩ wa apply nake mũheanĩrio nake, tondũ egũtigwo agĩcakaya akĩũria nĩkĩ gĩatũma arengererwo. Koguo icio mbia nacio nĩ tũkũmũhe, na mũmenye nĩ tũracenjirie kamĩtĩ, na ona gũtuĩka ndĩna gĩcenjio yothe, tũracenjirie management na kwĩna na koguo nĩ tũkũmahe ihinda nao mathure chairman wao, na nĩgetha mahote gũkorwo me mahana ta ũrĩa mũtaratara wa watho wagĩrĩire. Na ũndũ wa mbere gwĩka andũ acio marĩkia kũingĩra obici nĩ kũmũhe mbia icio cikundi icio 40. Na ingĩmũria, mwaheo mbia ici mũtikareke itonyerere, tondũ tũkoretwo tũgĩcaba na Uwezo Fund kũrĩa kũngĩ gũtirĩ, no ithuĩ twĩ nacio, no nĩ tondũ nĩ mũrũgamagĩrĩra mũheshimiwa mũkamũcokia nake akarangĩra mbia ici. Koguo na inyuĩ twamũhe ihinda rĩrĩ, ndamũthaitha ĩtĩkĩrai kũmenya ti iria ciĩtagwo charity money, mwĩtĩkĩre nĩgetha arĩa angĩ mone ha gũkomba mũrĩhe. Thank you. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere gũkĩaranĩria, tondũ kĩragwo mĩciĩ ũragwo rĩrĩa ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ. Makũmbĩ-inĩ. Thank you mũno makĩria. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha thaa ici nengere kairĩtu ga kũrĩa Runda Nonsizi mweke, na nĩgetha akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ mena Slovea Kĩgathĩ, na nĩ megũtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu marathiĩ magetahĩra ng'ũndũ tũkaigua mararuga makarugĩra o kũu rĩ, nĩ kĩhoto mũndũ no athiĩ akirĩmu haha nĩho ndarugĩire gabũri, koguo kagũnda gaka kagĩrĩirwo gũkorwo karĩ gakwa.